Thank you muno mwiroreri, nĩ tũkenagio nĩwe ũkoragwo ũkĩ watch video citũ, ũga subscribe, ũka like na ũka share. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna our bishop, Bishop Lucy. Nĩ tũronire ena kesha, nĩ egũkorwo agĩtũririkania mũthenya wa kesha. Tũtamũnyitĩte ũgeni, reke Ann ambe amũgeithi. Karibu, Ann. Thank you mũno, Chemi, na njuge nĩ ngatho kũrĩ mwĩroreri witũ nĩ tondũ ũguo athiĩte na mbere na gũtũ support na gũtũrũmĩrĩra. Nĩ tũkenaga na tũtioyaga arĩ kawaida, nĩ tũmenyaga nĩ neema tu Ngai atũhete na nĩkĩo gĩtũmaga ũhote gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ, toguo Chemi akorwo akiuga, nĩ tũcokete o rĩngĩ na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Bishop Lucy nĩgetha akorwo agĩtũririkania mũthenya wa kesha na atwĩtĩre kesha, na nĩndĩramenya inyuothe nĩ mũgoka nĩgetha tũkeshe hamwe. Kenyambe nĩ mũnyite ũgeni nĩgetha ambe atũgeithie. Karibu sana, Bishop. Thank you, honey. Na Chemi. Ndĩ mwega, ndĩ na ũru. Mũrĩega? Tũrĩega. Arĩa matwĩroragĩra agetheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndoka rĩngĩ kũmwĩtĩra keca. Karibu. Ũgĩthiĩte atĩa kuma kwĩrĩgana? Kuma kwĩrĩgana, Jesu witũ nĩ anjĩkĩte wega, akahonokia na akandeithia. Na nĩ ndĩrathiĩ wega mũno na Ngai. Kathabarĩ gakwa na Ngai twĩ sawa. Ndirona ũndũ ũngĩ. No ndĩratuĩka ta baba. No ndĩmeterere. Maririkanie twĩna kesha. Mwĩroreri witũ Chemi Media, Annie Gacau, ngatho na mũhoya ngĩmũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Friday ĩno, ti Friday ĩrĩa ĩngĩ, Friday ĩno twĩna mkesha harĩa Dodora kwa Mbau, Kariobangi kwa Mbau stage, na mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ mũthenya wa Good Friday. Good Friday nĩ kuga atĩa? Mũthenya ũrĩa Jesu akuire, mũthenya ũcio nĩ ambirwo. Koguo mũthenya ũcio nĩrĩo tũgathiĩ keca, tũhoe, twambanĩrio na Jesu Kristo, na nĩguo maũndũ marĩa maitũ makuĩte akĩriũka rũciũ tũkariũkanĩra nake, tondũ maũndũ maitũ nĩ makuĩte, na tondũ mũthĩ nĩ marakoma rĩ, maũndũ maitũ matigĩũke na Jesu rũciũ akĩriũka, tondũ akariũka Saturday. Twauma Friday, Saturday Jesu ariũke. Ĩ reke tũkariũkĩrio rũcinĩ. Ĩni. Wow, ngwĩhoka mwĩroreri nĩ wagĩkorwo ũkĩigua bado kesha ĩrĩ okuo ya mweri 18 Friday kũrĩa kanitha-inĩ wa Bishop Bruce harĩa mwena wa Dandora. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩkĩrĩra namba ya Bishop haha thĩ na no tũgwĩkagĩrĩra citũ haha igũrũ, nĩ tondũ hihi wa we ũngĩkorwo ũkĩenda direction ya gũka kesha mũthenya ũcio, na nĩ tũretĩkia nĩ mũgoka nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimwo hamwe. Nĩ mũtũkenagia mũno mũno. Twamenya ona mũthenya ũcio wa kesha Ngai nĩ akamũhorahora nĩgetha mũke tũkeshe tũrĩ hamwe. Rĩu Bishop, kuma gũkĩrigana rĩ, gũtikĩagĩte o maũndũ magĩkoretwo makiumĩrĩte, na nĩ tũramenya Ngai no agũteithĩtie na no akũhete hinya na agakũhe ũgĩ wa gũkorwo ũgĩtũtara maũndũ marĩa tũtakĩũĩ. Ndiũĩ kana Chemi wĩna kĩũria o gĩothe kũrĩ Bishop tũkĩanjĩrĩria. Bishop, kwĩna rũgano rũrakorwo rũgĩtrend mũthenya wa ira ya mwanake ũmwe akauga nĩ ohete mũini, nĩ akoretwo nĩwe wohete mũini, koguo rĩrĩ athire kwanjia kanitha nĩendaga kĩndũ gĩothe angĩanjia gĩtiga succeed. Ndiũĩ kana no ũtũthomithie ciĩgiĩ kuohana, na andũ nĩ mohanaga? Ĩĩ, andũ nĩ mohanaga, nĩ maroganaga, nĩ mahoyanagĩra mahoya moru, na nĩ mekaga maũndũ moru na mũndũ akathũkĩrwo nĩ mũtũrĩre, tondũ Jesu araugire atĩrĩ, Mathayo 5, Mathayo 7, araugire atĩ kĩrĩa tũkoha gũkũ ona igũrũ nĩ gĩkĩte atĩa? Nĩ kĩohetwo, na kĩrĩa tũkohorithia nĩ kĩohoretwo gũkũ thĩ ĩno. Koguo mũndũ no akuohe na maũndũ maku mathũke. Ũndũ ũcio nĩ wa ma kũrĩ andũ me ũndũ ũcio wa kuohera andũ ũru, na sana sana kuoya ũru. No wohe mũndũ rĩngĩ ona ũtegũthiĩ rĩngĩ kwa andũ ago kana kĩ, ũkorwo no ũhũthĩre ciugo tu we cia kanua gaku ũnjohe mũtũrĩre wakwa wage gũthiĩ na mbere? Ta rĩu mũndũ no oke auge Ani na Chemi matigathiĩ na mbere, na ũndũ ũcio wĩkare. Ũngĩkorwo ũteiguĩte Ngai rĩ, ĩni ũteiguĩte na ũteiguithanĩtie na Ngai, maũndũ maku nĩ megũthũka, tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩ akũhoera na akũhingĩra maũndũ, nawe angĩthwo ndũhoyaga, maũndũ macio no nginya makũthũkĩre. No ũkorwo wĩ mũhoi, nĩ woraga cioho icio na Ngai agakuohora. Ĩĩ. Ta rĩu we tondũ nĩ wĩkaga deliverance rĩ, hihi wanakorwo ũcamanĩtie na andũ a mĩthemba ta ĩno na ũmateithagia atĩa? Andũ a mĩthemba ta ĩyo makoretwo mohetwo, kwa tuohoraga mũndũ. Tũkamwohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ maandĩko marauga kĩrĩa tũkahoya twĩ gũkũ thĩ ĩno na tuohore, Ngai erĩndĩ kũhingũra kana kuohora. Koguo mũndũ oka na thĩna ta ũcio ohetwo, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mokaga mohetwo, mahoerwo ũru, mũndũ erĩtwo na kanyua, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, thimo 3 ĩrauga atĩ rũrĩmĩ rwĩ inya. Rũrĩmĩ nĩ rwoaga na rũkarathi na rũkarathima. Rũrĩmĩ no rũtũme ũkue kana rũtũme ũtũre muoyo. Koguo ona we ũngĩenda gũtũra muoyo, rũrĩmĩ rũu nĩruo ũkwĩhoa naruo. Wenda gũkua, rũrĩmĩ rũu noruo rũgũkũraga. Rũrĩmĩ rwĩ hinya. Ĩĩ. Hihi ũgwĩciria nĩkĩ kĩratũmire mwanake ũyũ eyumĩrie auge nĩwe muohete na aratuĩka wa kũmuohora? Nĩ gũthĩnio arathĩnirio kana nĩkĩ? Ngai akorwo mũndũ ũcio ũraugire nĩ ohete mwanake ũcio ena Ngai, tondũ Ngai nĩ aragia. Ndĩrona maandĩko makiuga atĩ kũrĩ hĩndĩ Isiraeli yathiĩte kũrumwo, ĩgĩthiĩ kũrumwo nĩ Balamu, arĩhĩtwo akarume Isiraeli. Na rĩrĩa athiĩte kũruma Isiraeli, athiaga ageria kũrumana, agekora nĩ kũrathima areka atĩa? Ararathima. No nayo mbunda nĩ yaririe ta mũndũ, ĩkũmũria ũrahũra nĩkĩ? Ĩndĩ ĩngĩ nĩ ngũhũraga. Koguo no kũthwo kũrĩ ũndũ mũndũ ũcio arĩrio nĩ Ngai, akĩrwo athiĩ ohore mwana wene atige kũthĩnĩka. Tondũ no kũthwo Ngai nĩ aramũkora kana Ngai akamwagithia thayũ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kuoha mũndũ innocent, mũndũ ũtoĩ, Ngai nĩ akũhũraga kĩboko nginya ũkirĩrĩ, nginya ũgĩte gũkorwo nĩ wathiĩ kũndũ kũu ũmuohore. Ngai nĩ akũhũraga kĩboko. Tondũ ta rĩu nĩrona ibuku rĩrĩ rauga atĩrĩrĩ haha. Rauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Mathayo 27. Mathayo 27 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ mahinda marĩa Jesu ambagwo, tondũ Friday no Jesu ekire atĩa? Ambirwo. 27, Mathayo 27, 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, kisa Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kumhukumia, alijuta, akarudishia wakuu wa makoani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nilikosa niliposaliti damu isiyo na hatia. No igua andũ arĩa mabangĩte kana marĩa mendirie Jesu nĩ maiguire ũndũ ũcio meka ti mwega. Nginya maandĩko marauga magĩthiĩ magĩtwara mbeca iria ciendetwo Jesu, makiuga mo matikũrĩa mbeca cia thakame ĩtarĩ na kĩ, ĩtarĩ na wĩhia. Na nĩkĩo matwarire mbeca irĩkũ icio mahetwe nĩ ũndũ wa kwendia Jesu. Koguo mũndũ nĩwĩkaga ũguo angĩka mũndũ innocent na mũndũ ũtarĩ na ũru nake, mũndũ ũcio nĩagĩaga na thamiri ya kũmũgia nginya akathiĩ kũrĩ mũndũ ũcio. Ona nĩkĩo onaga rĩngĩ tũraigua ta rĩu nĩngĩkũhĩtĩria thaa ici, ndinotungata, nĩngĩkũhĩtĩria Ani kana Chemi, niĩ ndingĩkoma, no nginya ngwethe, tondũ thamiri yakwa nĩreka atĩa? Nĩĩranyarira na kuu thĩinĩ. Kwa nini umekosea Chemi? Kwa nini umekosea Ani? Umefanya hivyo kwa nini? Lazima nikutafute, nikwambie nisamehe. Hata ukikosa kunisamea, mimi nimesaomba msamaha. Na hiyo hata ukikosa kunisamea, Mungu ameo, wewe utapaki na sida. Kwa hivyo mũndũ ũcio no kũthwo nĩ aragirwo nĩ mũraika wa Ngai akĩmwĩra thiĩ wohore mwana ũcio. No kinawezekana, ũguo nĩguo nĩngĩhota kuga. Akwa nĩ mũndũ wĩna ũngai, nĩ agiĩtwo nĩ Ngai nginya akathiĩ kuohora mwana wene. Tondũ mwana ũcio ndena mehia ekĩte nĩguo amwĩke maũndũ ta marĩkũ? Ta macio. Koguo ũndũ ũcio no ũhotekekaga. Tondũ aya matiarĩ makiuga matingĩoca mbeca cia mũndũ wĩtĩtwo thakame ũtarĩ na mehia. Ĩndĩ ciothe ũngĩgeka mũndũ innocent ũru, Ngai nĩ andiraga nawe. Ngai nĩ ũndiraga na mũndũ. Yeah. Ũhoro wa iheo, tũrona mũndũ ũcio, mũini ũcio no araina, onokorwo nĩ akĩohetwo. No aine, tondũ Ngai nake tha ciake nĩ nyingĩ. Tondũ ũrĩa mũndũ endaga tiguo Ngai endaga. Wendo wa Ngai na mũndũ nĩ mũndũ ekare maica mega na ma thayũ. No mũndũ nĩwe ũgĩaga na ngoma ya wĩru, akathiĩ kũha mũndũ ũrĩa wĩngĩ, no gũtiguo Ngai ekĩte atĩa? Arenda. Na no nginya ũcio mwana ũcio akorwo nĩ muohe, no nginya athiĩ Ngai akĩmũteithagia gwĩka atĩa? Kũina, tondũ kĩo kĩu gĩekĩrirwe nĩ Ngai, ti mũndũ wekire atĩa? Wekĩrire. Kĩrĩa mũndũ ekĩrire nĩkĩo gĩthiraga. No kĩrĩa Ngai ekĩrĩte gĩtithira, Gĩtithiraga. Koguo nakwa nĩ muohe no arageria gwĩka atĩa kwĩribari kwĩribariba ahote kuina. Na mũndũ ũcio nĩ ekire ũru. Tondũ ti wega kuoha mũndũ ona wĩna thirĩ wa mũndũ kana akwĩtĩrie na njĩra ĩrĩkũ ndũkoe mũndũ ndũkaoe mũndũ mahoya moru tondũ ũguo amuoire nĩ mahoya moru ahoire mau nĩ mahoya moru akiuga ũcio ndakatherema ũcio ndageka ũcio gũtirĩ ũndũ akanjĩrĩria ũga succeed. Yangĩgĩkorwo nĩ kũrakara warakario nĩ mũndũ tondũ kũrĩ andũ mahĩtagĩria mũndũ rĩngĩ makĩmenyaga ũrakare ũtamũke ciugo ciugo icio no cihote kuoha mũndũ nĩ cimuohaga tondũ ciugo cia kanyua inai na kwanja especially ciugo cia ndungata ya Ngai akorwo ũcio nĩ ndungata ya Ngai ũrohete mwanake ũcio ũcio ciugo icio nĩ igũtungata nĩ igũtungatĩra mũndũ ũrĩkũ ũcio tondũ ciugo cia kuma kũrĩ mũndũ wĩna maguta cirĩ inya muno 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 nĩ irutaga wĩra na ihenya. Ũkĩmaanisha mũndũ wĩna maguta rĩ nĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩitĩrĩirio nĩ maguta hihi ta rĩngĩ e mũhunjia kana nĩ nginya mũndũ wĩitĩrĩirio maguta nĩ Ngai tondũ kũrĩ andũ Ngai amũraga na akamaitĩrĩria maguta maitho-inĩ make no ithuĩ tũtekuona. Arerire Jeremia atĩrĩrĩ Jeremia 1 arĩ Jeremia 5 Jeremia ona itarĩ ndakũmba nĩ ndakũĩ na rĩtwa rĩaku na ũgĩciarwo ũkiuma nda ya nyũkwa nĩ ndagũtheririe ũgĩtuĩka mũnabii wa kũnabiĩra bũrũri kana mataifa. Koguo Ngai nĩ amũraga mũndũ na mũndũ ũcio nĩwonete kwa te mwamũre no mũndũ ũcio nĩ mwamũre nĩ Ngai na hĩndĩ ciothe ũgĩthiĩ kũthaka na mũndũ mwamũre nĩ Ngai no nginya Ngai akũherithie. Ĩĩ tondũ Ngai nĩ atetagĩra maguta na araugire maguta ma Joshua ndakareka maconoke ona mũthenya oro ũmwe. Ndiũĩ kana Chemi kĩũria gĩaku nĩ gĩacokeka. Gĩakwa nĩ gĩacokio. Na of late Bishop nĩ tũrakorirwo tũkĩona mĩgumo tree ĩkĩgwa mwena wa Mount Kenya. Ũhoro ũcio ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte na ũrawona atĩa? Ndiũiguĩte na ndionete gwĩ cia thaa ici ndiratonya mũno nĩ ndĩrakorwo ndĩ mabaya sometime ngaga kũingĩra TV-inĩ kuona maũndũ no akorwo kũrĩ mĩgumo akorwo kwĩ mĩgumo ĩragwa na nĩ ĩrayahoyagĩrwo tiguo ĩrahoyagĩrwo hena kathĩna hena thĩna ndamwĩrie mũthenya ũrĩa ũngĩ ngĩmwĩra Ngai nĩ mũrakaru na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka ona no athiĩ akĩgwethagia mĩgumo yothe na akĩgwethagia mĩgũnda yothe koguo Ngai nĩ mũra ũkona mũgumo ũkĩgwa kwĩna kathĩna. Thĩna ũcio rĩngĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa thirikari kana nĩ thĩinĩ wa bũrũri kana thĩna ta ũcio ũkanaga na ũngĩhutia mũno ũhutagia andũ othe tondũ andũ othe nĩ a Ngai tondũ ithuĩ othe tũmbĩtwo nĩ Ngai tũmbĩtwo nĩ Ngai kwĩ thirikari kũrĩ raia kũrĩ atungatĩri kũrĩ andũ othe ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai koguo ũndũ ũcio no ũkorwo nĩ ũrakarĩtie Ngai tondũ mĩgumo ĩyo nĩyo yahoyagĩrwo na Ngai ageka atĩa akaigua na agacoka gũgekwo magongona ma gũthĩnja na Ngai ageka atĩa akaigua koguo no kũthwa Ngai nĩ mũrakaru nĩ arĩa marathiĩ kuoera mĩgumo-inĩ ĩyo tondũ wa gwĩthagia akore Ngai nĩ mũrakaru akamĩmomora akamĩnina yehere nĩ ũndũ andũ arĩa mahoyagĩra ho makwa nĩ marethagia. Wow. What about mĩtino ĩno ĩrahanĩka? Mĩtino ĩno ĩrahanĩka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kĩndũ kĩa mbere bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ gũtonyete ngoma daimon shaitani tondũ mĩtino ĩrĩa ĩrekĩka mũno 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 kwĩna mbara ya macaitani mapepo mapepo na kũrĩ na ũthamaki wa ngoma ũranyua andũ thakame ũranyarira andũ innocent na reke ngwĩre ani Chemi mũndũ ũrĩa ũgũikara atekwoya thaa ici nĩ kũũru mũno andũ marenda mekare mahoete tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ wĩingĩrire roho wa devil worshiper roho wa majini roho wa kũruta sacrifice cia andũ na nĩkĩo andũ marathira tondũ kũrĩ andũ mararutwo andũ innocent nĩ arĩa mahoire ngoma na arĩa mahoire mĩhianano na thaa ici ũngĩaga gwĩkara ũhoete gũtina thayũ no nginya andũ mekare mahoya mahoya-inĩ na andũ macokerere Ngai tondũ andũ nĩ maumire kwĩ Ngai na andũ nĩ mathengire wega-inĩ wa Jehova na ũngĩthoma maandĩko tondũ nĩ mwanjũria ũhoro wa nĩkĩ mĩtino ĩroneka Maandĩko marauga atĩrĩrĩ ibuku rĩa Ruth, ũngĩthoma Ruthu ĩmwe, Ruthu ĩmwe ĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩone nyende tũthome, no nĩ tũkũthoma. Ĩrauga atĩrĩrĩ Ruthu ĩmwe kwambĩrĩria hau ĩmwe ũkinye 5. Ĩrauga atĩrĩrĩ, kwarĩ na mũndũ itũũra-inĩ rĩa Beth Jerusalem Juda, wetagwo Elimeleku na mũtumia wake Naomi, na ciana ciake cigana? Igĩrĩ. Nũkũthoma cheni na Ruthu 1, Ruthu 1. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩre mekara marĩ itũũra rĩa kwao rĩetagwa Bethlehem Juda. Bethlehem Juda nĩ kuga itũũra rĩa mũgate. Ruth 1, kwa njia moja teremuka utasikia nĩguo ndarĩrie ũhoro ũcio. Tathoma cheni. Nĩ rĩnene. Haina shida, soma tu nitatafsiri. Matukũ-inĩ ma tene hĩndĩ ĩrĩa matukũ-inĩ ma tene hĩndĩ ĩrĩa atirĩrĩri bũrũri maciragĩra andũ rĩ. Ruth 1:1. Aya, ikoroka hau nĩguo tũthome na ihenya. Ikoroka ũkĩenda kidogo. Cigana? 3. Elimeleku akiuga Naomi, agĩtigwo arĩ wiki na ariũ ake erĩ. Nao ariũ acio Ĩrauga atĩrĩrĩ, ikawa samani sa wamuzi alipoua alikuwa kulikuwa na njaa katika inji, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Juda akaenda kukaa katika inji ya Moabu, yeye na mke wake na watoto wake wawili. Ucio nĩ ũhoro wa rĩrĩ wa Ruthu na mũthuri wake Elimeleko. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wao kwagĩre ng'aragu, kwagĩa ng'aragu, makiona mathiĩ makethere kĩa kũrĩa na mwĩrĩ na na thakame. Makiuma itũũra rĩao rĩa Bethlehemu Juda magĩthiĩ Moabu, na mathiĩ gwetha gĩa kũrĩa. Magĩkua ciana ciake, nĩ megũthiĩ kwĩthomera, nĩ methomere kuma 1 nginya 5, mathiĩ mathome meguo ũhoro ũcio. Na rĩrĩa mathire kwetha gĩa kũrĩa magĩtiga Juda na Bethlehemu magĩthiĩ Moabu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, makinya kũu mũthuri agĩkua, Elimeleko agĩkua, agĩtiga mũtumia wake Naomi na ciana cigana? 2. Nacio ciana igĩkua, no nĩ ciakoretwo ciaikania. Ciana ciakua rĩ, igĩtiga atumia ao. Ũmwe wetagwo Ruthu na ũcio ũngĩ etwo Opa. Na rĩrĩa matigirwo, nyina wa mwana mũtumia wa Elimeleko akiuga atĩrĩrĩ, ciana ciakwa, airĩtu akwa, tondũ ciana ciakwa nĩ ciakwa, nĩ ciakua, cokai kwenyu, tondũ mũrĩ anini mũkaike. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma ũthiĩ wĩthomere, mũndũ ethomere, kiugaga atĩrĩrĩ, mmoja alikubali akaenda, lakini Ruthu na Naomi wakarudi na yeye. Na wakati walirudi katika Bethlehemu Juda, kwa sababu walikaa miaka 10, wakasikia Bethlehemu Juda kumepatikana chakula, wakarudi ile inchi walikuwa wametoka. Na wakati walisema hivyo, wakati walirudi pale, alimaliziwa watoto, akamaliziwa mume. Kufika kule tena, wamama wakamuita Naomi, wakauliza, "Huyu ni Naomi?" Naye Naomi akasema, "Usiniite Naomi, niite Mara, kwa sababu Mungu ameniweka mkono juu yangu na akanifanya mabaya." Ukisoma hiyo history inakuanga na huzuni sana, kwa sababu Naomi na mume wake walienda katika mahali wako kuwa wameambiwa na Mungu, wakaasa Bethlehemu Juda mahali kwa mkate. Na vile waliacha huko, Mungu alitendea Bethlehemu Juda, wakatenda makuu, chakula ikapatikana. Kile naweza kusema kuhusu hiyo maandiko, nataka kusema namna hii. Wakati wote tukiwa kwa Mungu na tuko katika shamba la Mungu la mkate, kwa sababu katika wokovu Mungu alituambia ukiokoka kila kitu unataka kiko. Kwa Mungu kuna chakula, kuna mikate na kuna kila kitu. Lakini unakaa Ukiona kwa Mungu kama Mungu amekaa, unaenda kujitafutia. Unaenda kwa mganga, unaenda kwa madevosiva, unaenda wengine ninaona wakitoa vilemba. Kwa sababu unakaa na kilemba unatoa. Ni njaa ikapatikana kidogo kwa Mungu. Na wakati njaa inapatikana kidogo kwa Mungu ama unapata sida kidogo, unaondokea Mungu, unaenda kujitafutiria. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Naomi walienda huko, walimalizika, akirudi kule kwake alienda bila kitu. Na sasa ninataka kusema mtu wote ako kwa Mungu, wakati atakaenda kujitafutiria mambo, akose kukaa kwa Mungu na njia ile inafaa, lazima sinda imupate kama ilipata Naomi na watoto wake na mume wake. Kwa hivyo kile ninaweza kusema, hata kiwa hichi iko na shinda, ni watu wa Mungu wametoka kwa Mungu wakaenda kujitafutiria shinda, naye Mungu akakasirika akatumaliza na mambo kama hayo. Kwa hivyo tukikaa kwa Mungu vizuri na tuache kuang'ang'a huku na huku, kwa Ngai tuture kwi thina na gutari tukiriririe kwa Ngai, kuri irio na gutari tutikaume kwa Ngai, kuri ndwari kana gutari tutikaume kwa Ngai. Ngai witu ndagatwagira mweke wa guturathi wa guturathima. Bururi uthukire tondu andu marekara kwa Ngai makona Ngai tekarire, marekara kwa Ngai makanyarara Ngai, makona Ngai tekarire muno, magathi kwa ngoma, magathi kwa devosiva, magathi Illuminati, magathi Freemason, magathi kundu na kundu kungi, makioyaga Ngai cia mĩhiana cia mĩhianano. No rĩno kauma kwa Ngai no ka losi vitu vyako, lazima upoteze vitu vile uko nazo, kwa sababu umetoka njia ya Mungu, njia ya Mungu. Na ni vizuri sana tunasoma maandiko inasema ya kwamba wakati Jona alienda Nineve, alikuwa ameenda Tarisisi, mnakumbuka? Alienda Tarisisi kule Mungu akukua, alienda mahali Mungu akukua amemtuma. Alitumwa Nineve, akaenda Tarisisi. Na Mungu hakukuwa anataka mtumishi wa Mungu aende Tarisisi, alikuwa anataka kutumwa Nineve. Na Biblia inasema kwamba wakati alienda Tarisisi, alifanya watu wengi sana wakarosti vitu vyao katika ile meli. Walipoteza mali, wengine karibu wapoteze mioyo yao kwa sababu ya nani? Ya mtumishi wa Mungu. Lakini wakati alisikia sauti akaenda Nineve, alitapikwa na kiu na kiuguu, agithi gutwara ki ndumiriri. Koguo ndirenda kuga atiriri, kila gitumite bururi witu wikare u wina mageca, wina maruo, wina ikuo, wina maundu moru mataramenyeka, ni undu andu ni matigire Ngai uria wa mata. Naomi na muthuri wake na muthuri wake na ciana ciake magithie kuria gutagiriire, makininirwo kuo ni Ngai. Na inde ciothe mundu wa Ngai angikauma kwa Ngai ni onaga thina. Mundu onaga thina biu. Agicoka kwa Ngai acokaga atari kindu. Athirite tondu auma kwa Ngai na Ngai ndamwikite atia, ndamwirite. Kila ningota kuga andu mahoye na andu makiriririe kwa Ngai, andu mekare kwa Ngai, andu matikaume kwa Ngai ni undu wa thina. Ngai mutikaume kwa Ngai andu a Ngai. Ona kura mundu ni eguka kwire oe muhianano, ndukanaume kwa Ngai uthie kwa ngoma, tondu bururi witu wa Kenya andu ni mahoire mihianano, andu ni mathire kwa ngoma, andu ni mendirie ciana ciao, andu ni mendirie athuri ao, andu ni mendirie atumia ao, andu makendia nginya majirani, atungatĩri arĩa me kwa ngoma marendia cirika. Oi ndamũthaitha na Ngai, tigai kuma kwa Ngai. Karai kwa Ngai tu no kuo kwina thayo na no kuo kwina hinya wa Ngai, tondu Ngai ndakagira mundu mugate. Naomi mathi kuria mena muthuriwe, mathire makiuragirwo ciana, muthuri agikua tondu mathire kuria Ngai atekite atia atamabangire. Ona ũngiuma kwa Ngai nduri ndwonaga thayo, ucokaga kwa Ngai wi muthiru. No tondu tha cia Ngai ni nyingi, ona umite kwa Ngai na matharau, ona umite kwa Ngai umumenete, Ngai ni akwamukagira, tondu tha cia Ngai ni nyingi matamaka. Tha cia Ngai ni nyingi. Riu ni no njugire andu matige kuma kwa Ngai, andu matige kuma kwa Ngai, twikare kwa Ngai tuhoye. Ni ndiraigire ndamwirire handu hakwa, twendane, tutiane, twinyihanirie, tukuanire mirigo. Ungiona mundu araririe ciana, muhe kindu gia kuria. Ndukanetikire muru wa thoguo ateceke ukimenya wina kindu, muteithie tu na Ngai no gaguteithia. Munengere kiria arabatarania na Ngai ndagakwagira. Ani semi kwa Ngai no kuo kwega, kwa Ngai no kuo kwina uhoro uria wa muoyo. Andu matige kuma kwa Ngai, reke twikare kwa Ngai. Ni njiguaga ngiaria uhoro ucio ngĩaigua ndĩna ruo, ndamenya Ngai gũtirĩ kĩndũ atarĩ. Ngai ena kila kĩndũ. Ngai akuhete muoyo, Ngai agakuhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no ndwĩganĩire kwa Ngai, no ũretha njĩra ciĩngĩ cia mĩkĩro. Ndamũthaitha a Kenyans na andũ arĩa matũthikĩrĩria marĩ nja, nyinyi muko out country, mwĩ Kenya, ndamũthaitha na Ngai mũthenya ũmũthĩ ndĩna ruo, mũtikaume kwa Ngai. Ona kũngĩkinya kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ. Ngai ndatiganagĩria ndungata ciake, na ũrĩa wĩhokete Ngai ndagaconoka ona mũthenya ona ũmwe. Rekei tũtũre kwa Ngai na mũtikanaheneke. Ngai nĩ ũgũka, we weterere Ngai ũkona ndaroka, ndũkagere mwena ũyũ kana ũyũ. Arerire Ibrahimu, tũrorũmĩtie makinyo makwa Ibrahimu, na nĩngakũrathima ũkengĩha ta nyota cia matu-inĩ. Na ũguo nĩguo Ngai ekire Ibrahimu kũbĩtĩra mũtumia wake Sara. Koguo tafadhali Kenyans, tũcokei kwa Ngai, tũcokererei Ngai, cokai kwa Ngai na mũthaitha na Ngai. Na arĩa maingĩcanĩtie maathani, garũrũkai, cenjiai. Ngai ena ruo nĩ arĩa maumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai arenda tũmũcokerere na njĩra ya kũhera mehia nĩguo tũtungate Ngai. Thank you. Ona mwana gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩru, ona atungatĩri angĩ me wĩ, ona acirika me wĩru, na acirika arĩa angĩ. Kwanja ũngĩ mistake wende mũcirika ũmwe gũkĩra ũrĩa ũngĩ, kuica maneno. Wĩru nĩ weka atĩa? Koguo endaga kũgĩa na ũgĩ ũkamegana, ndũgatanjage ũmwe. Nĩ tũrĩ ka host mũndũ akauga atĩrĩrĩ, nĩ arĩ erwo aingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ wa ngoma. I don't know hau hathiaga atĩa. Ũcio wa werĩtwo atonye ndakengĩre. Ndũkanatonye ũcio, we werĩtwo ũtonye kwa ngoma, ndũkanengĩre kũu. Tondũ Ngai gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo. Ngai ena indo, Ngai ena Prado, Ngai ena ngari iria nene, mĩgũnda broti enacio. Na icio cia ngoma nĩ cia inde nini, tondũ no nginya ũheane thakame ya mũndũ. Na nĩkĩo azee andũ arĩa manyitĩte Jesu mũthenya wa Friday maugire ma matikuoya mbeca iria ciaretwo nĩ Juda, nĩ Judasi, tondũ nĩ mbeca inatia. Icio mbeca cia kwa ngoma no karĩhĩra, ona watũra mĩaka 20 no karĩhĩra, tondũ ngoma endaga thakame. Nake Jesu gũtirĩ mwana agagwĩtia, agakwĩraga ndũrĩra. Jesu endagwo 10% gĩcunjĩ gĩa ikũ nyũmba ya Ngai ĩke atĩa, ĩrĩe irio, no ndagagwĩtia mwana kana mũtumia, kana agwĩtie jirani, kana agwĩtie mũcirika. Niĩ ndingĩtonya kwa ngoma ona kũngĩkara atĩa, ana kwa ngũkua ndĩ mũthĩni, reke ngue ndĩ mũthĩni wa Ngai. Ndingĩthiĩ kwa ngoma, tondũ makanitha maingĩ nĩ tũrarora maũndũ maingĩ me kwa ngoma. Yes. Wakorwo ũkiuga kũringana na maandĩko marĩa ũgũkoretwo ũgĩtũthomeragĩra ũhoro wa Ruthu, na wakorwo ũgĩtuonia andũ maita maingĩ kĩrĩa kĩratũma makorwo makĩnyitithania na maũndũ hihi matagĩrĩire nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra harĩa mũndũ arĩ. Ũngĩkorwo ũgĩtũteithia atĩa kana ũngĩteithia mwĩroreri witũ? No ndĩthire mwĩroreri witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ eganĩre na kĩrĩa nakĩo, akorwo wĩ kwa Ngai ndũkaume kwa Ngai, na wĩganĩre na kĩrĩa Ngai areka atĩa arakũhe. Tondũ andũ marathiĩ kwa ngoma nĩ tama, tondũ nĩ marenda kũgũra ngari nene, nĩ marenda kũgĩa mĩciĩ mĩnene, nĩ marenda kũgĩa igweta, nĩ marenda gũikara maica manini matongu, no mĩaka mĩingĩ ũkue. Kĩrĩa nĩngĩhota kuga, mũndũ ũrĩa ũtarĩ kwa Ngai nĩ oke kwa Ngai, na ũrĩa wĩ kwa Ngai ndakaume kwa Ngai, ekare kwa Ngai na aminĩke na kĩrĩa ekuona kwa Ngai eterere Jehova no kamũtongia. Ngai no gatongania, tondũ Ngai nĩwe wĩna ũtonga mũnene gũtikĩra ngoma, na ũtonga wa Ngai wĩ thayũ, na mũndũ wa kwa ngoma ndakomaga, araraga akĩongwo nĩ nyoka. Akĩongagwo nĩ tarĩu kwĩ mũndũ wa gwitũ, mũtumia wa gwitũ, mũrũme ocete mapepo, araraga akĩongwo nĩ nyoka. Nĩ niĩ ndamũhoeire. Nyoka yokaga o thaa 4 cia ũtukũ, ĩgoka kuonga, ĩkamuonga, akongwo nĩ nyoka mũtumia ũcio, nĩ niĩ ndamũhoeire. Nĩamenyaga mũthuri nĩe? Ndamenyaga, no nĩ ndathire ngĩmũhoera. Ongagwo nĩ nyoka, nĩ ũndũ indo cio ciarĩ cia mapepo. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mwĩroreri wetũ wa Chemi Media na Annie Gacaũ TV na ngatho, ndamũthaitha mũtikaume kwa Ngai. Niĩ kĩrĩa ndingĩhota kũmwĩra, tondũ ona wauma kwa Ngai nĩ ũndũ wa thĩna, ti ta tũ kwa Ngai kwĩna thĩna. Ngai ti mũthĩni, Ngai ena ũtonga, na kwĩna ũtonga wa Ngai. Kwĩna ũtonga wa Ngai. Kĩu kĩangĩ kiugaga atĩrĩrĩ, Kiugaga Agalatia yugaga atiriri kila mundu ahandaga nikio ageka atia nikio akagetha. Ni wega muno twikare kwa Ngai. Na Ngai ikauga atiriri fedha na dhahabu ni za Mungu. Mungu ako na pesa mingi sana. Mutige kuhenio na mbete. Mutige kuhenio na itamba na maundu maingi. Kwa Ngai no kuo mwiso na no kuo kwina thayo na no kuo indo cionekaga itakagaramiwa na thakame ya mundu. Nginyagia hau twakinya ri ndiũĩ kana wĩna kiugo ũgũtũharĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩgayana hamwe. Niĩ no njugie atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa nĩkĩo takuga nyuma na kiugo kĩu kĩa ũhoro wa kĩu ndarie tondũ nĩkĩo gĩoka mbere tondũ ũndũ ũcio nĩũkũngiĩte mũno wa ũhoro wa Ruthu na Naomi na mũthuri wake ũrĩa mathire makĩthĩnĩke mũndũ nĩ athiĩ athomere kiugo kĩu athiĩ atho tondũ nĩ egũthoma kuma ĩmwe ekũrũke athome ũhoro ũcio wa kũninwo ũrĩa aninirwo nĩ Ngai ũrĩa aninirwo nĩ Ngai athiĩ itũũra rĩrĩa Ngai atekĩte atĩa atamwĩrĩte tondũ bũrũri wao rĩ kwarĩ na ng'ara na Bethlehemu Juda ĩtaũkaga ĩkauga nĩ mũciĩ kana nĩ itũũra rĩa mũgate. Ta gũkũ Kenya nĩ gwa kĩrathimo. Tũcoke tume Kenya tũthiĩ mũrĩmo kana tũthiĩ na gũkũ kũngĩ tũkathirĩre kuo. Na nĩkĩo ũrona ciana citũ irauma gũkũ gũthiĩ kwetha mbeca nĩ tama ikauma gũkũ igathiĩ na gũkũ gwĩtagwo Qatar igathiĩ na gũkũ kũretwo kĩ na Saudi magathiĩ kũragĩrwo kũu nĩ ithiramu na kũragĩrwo kũu nĩ arĩa metagwo Ethiopia na arĩa angĩ tondũ wa tama. Kirĩrĩria kwenyu Kenya akwa Ngai ndakinyanĩtie ũthiĩ tiga gũthiĩ ikara gũkũ fanya mafuti pata 200 hiyo 200 kula watoto wako. Kuna hakuna haja ya kuenda kwa sababu ya tamaa tondu Naomi na muthuri wake korwo matiathiire matingĩakuirĩria ciana ciana ingĩrĩ muoyo muthuri angĩrĩ muoyo no maumire kwao tondu wa thĩna tama makiona gũkũ nĩ megũkuĩra kara harĩa ũrĩ ndũgũkua au ũrĩ Ngai nĩ arona au ũrĩ Ngai nĩ egũkũretera mũgate au ũrĩ kwa Ngai Ngai ndagakwagĩra na waga ũmũthĩ waga kũrĩa ũmũthĩ rũciũ ndũkaga tondu Ngai nĩwe kĩrĩa ũreka atĩa ũrabatarania. Koguo tu andũ matige gwĩka atĩa gwĩka maũndũ matorĩtie Ngai. Abaurie Ngai mwathani nĩ wega thiĩ Saudi nĩ wega thiĩ na gũkũ Qatar nĩ wega Ngai nyumaroketie mũrĩmo ũria Ngai akwa Ngai nĩ arenda ũthiĩ na Ngai ũndũ ũrĩa Ngai anjĩrĩrie no haũrĩkagĩrĩria wega tondũ mũndũ ũmwe araugire atĩ mwambĩrĩria wa wĩra akina rwĩmbo mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ Emmanueli na no goka gwĩka atĩa kũrĩkĩrĩria. Koguo nĩ wega mũno ningĩra andũ arĩa maumĩte kwa Ngai magathethũka aingĩ makaruta iremba nĩ ng'aragu ĩrĩ kwa Ngai nĩkĩo mararuta iremba tondũ ndirona solution ya kũruta kĩremba. Niĩ ndirona ũngĩruta kĩremba nĩkĩ ũngiuma kwa Ngai nĩkĩ ũgathiĩ kũnyua njohi ũngiuma kwa Ngai nĩkĩ ũcoke kwa ngoma tondũ kwa Ngai gũtikĩ gũtina kĩ Caitani agakũhenia akona ta wĩkarie kwa Ngai mũno wĩna thĩna ona wekara kwa Ngai mĩaka 10 agagũkĩra tokete mĩaka 20 tondũ Ngai oka nĩokire na arauga atĩrĩrĩ mĩaka 1000 kwa Ngai nĩ mũthenya ũyũ mũthenya ũmwe. Niĩ nĩrera andũ a Kenya macokerere Ngai andũ a Kenya cokererai Ngai tiganai kũroria mabũrũri marĩa mangĩ ona mũthamaki witũ Ruto cokerera Ngai athamaki othe a bũrũri ũyũ macokerere Ngai atongoria macokerere Ngai o mũndũ na akorwo wĩ kwa ngoma ume kuo ũke kwa Ngai kwĩna muoyo na kwĩna gũtũra tene na tene no mwatũra kwa ngoma no mũgathira tondũ nĩrona maandĩko makiuga haha atĩ ĩndĩ ya Amusi andũ makĩbanga manyite Jesũ mamũrage na nĩguo nĩmambire Jesũ na makĩmũraga na nĩkĩo tũgakorwo twĩ Good Friday kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ Amba Salvation Healing and Ministry tũkĩgoca Ngai tondũ Kristo nĩambirwo na akĩriũka nĩ ũndũ witũ ĩni nĩkĩo tũgakorwo twĩkĩte Good Friday nĩguo twambanirwo nao na mwathani nĩguo tũkĩriũka rũcinĩ rwa Saturday tũriũkanĩre na Jesũ Kristo na nĩkĩo Jesũ Kristo mahinda marĩa ambirwo na akĩriũka ona maũndũ maitũ nĩmariũkire ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ. Koguo Good Friday nĩ wega kũmĩcerekea tondũ nĩ mũthenya ũrĩa mwathani Jesũ Kristo ambirwo akĩneanwo moko-inĩ ma arĩa oru akĩneanwo moko-inĩ ma andũ a kũmũnina Na makĩmũnina nake Jesu agĩcoka akĩriũka. Koguo nĩ wega kũmenya ĩndĩ ĩno Good Friday maũndũ maku nĩ mekũriũkio nĩ Jesu. Tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Mathayo mahinda marĩa Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ agĩtuĩka na mathaa ma thaa kenda Friday ũtukũ kiugo kĩake kiugaga ambĩrĩrie kũthĩnio kuma thaa thita na thaa kenda akiuga ũhoro nĩ wathira. Nĩguo augire akiuga ũhoro thaa kenda atuĩkana augire ũhoro nĩ wathira. Koguo kuga ũhoro nĩ wathira nĩ ũhoro wa mathĩna maitũ nĩ wathira. Tũnengere Jesu Kristo tũriũkanĩrio nake Friday ĩno tũriũkanĩrio na Jesu maũndũ maitũ mariũke. We ũrarĩ kwa ngoma ĩtĩkĩra Jesu ũcokio muoyo tondũ mũndũ ũrĩa ũgũtũra kwa Jesu nĩ akona muoyo wa tene na tene. Koguo no tugire Good Friday ĩno tafadhali we ũtarĩ kwa Ngai we ũtamenyanĩte na Jesu we hujajuana na Yesu we hujakuja kwa Yesu we umekuwa umejichanganya we umekuwa katika mambo ya ulimwengu kumbali kukuja kwa Yesu. Yesu anafufuka afufuke Good Friday asulubishwe Saturday afufuke pamoja na mashida yako. Koguo akoguo ndũrakũgia we mwĩroreri witũ wa Chemi Media mwĩroreri wa Chemi Media Anĩ Gacau ngatho na gũthaitha tafadhali warora video ĩyo ĩtĩkĩra gũcokerera Ngai tondũ Ngai ndangĩkwagĩra mũgate waku. Ngai ndaga mũgate no wage ũmũthĩ na rũciũ nĩagakũhe na no wage ũmũthĩ rũciũ agakũhe nyama ũrute gwĩcirĩ na andũ aingĩ meciragia Jesu egũka na mũrango Ngai oke na ndirica oke akũrathi Ngai oke akũrathime. Niĩ ona ndirona nĩkĩ gĩtũmaga andũ maume kwa Ngai na Ngai ena kĩndũ gĩothe. Hakuna kitu Yesu hana. Ako na utajiri, ako na gari, ako na kila kitu. Tũrauma kwa Ngai nĩkĩ? Good Friday no andũ macokerere Ngai. Reke manengere Jesu mĩrigo yao mariũkĩrio. Ũtukũ ũcio wa Friday arĩa ũgakorwo rĩ akorwo ũgakorwo na ithuĩ kanitha-inĩ akorwo ũgakorwo kanitha ũngĩ akorwo ũgakorwo kũrĩa ũgakorwo rĩ ona we wĩ kũu rũraya tondũ wĩ kanitha-inĩ ĩtĩkĩra ũtukũ ũcio wambanĩrio maũndũ maku na Jesu na nĩguo ũgĩũkĩra rũcinĩ rwa Saturday maũndũ maku mokĩre magĩre mũtũre ũcenjie ũtonge ũthereme ũgĩe thayũ ũgĩe mwana ũgĩe mũthuri maũndũ maku marĩa makuĩte Jesu arakwĩra ĩtĩkĩra akũriũkĩrie tondũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ombire. Hallelujah. Amen. Niĩ ndigwĩciria ndĩna kĩũria kĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona niĩ ndikuonaga ũmũthĩ ndĩna maũndũ maingĩ ma kwaria angĩkorwo Bishop ena kiugo kĩngĩ arenda gũtwarĩria na nĩgetha akorwo akĩrĩkĩrĩria na bado tũgĩthiĩ na mbere na kũririkania andũ ũhoro wa kesha tũkĩrĩkia. Ũhoro wa kesha ndĩrenda kuga kĩrĩa nĩkĩhota kuga Mathayo Mathayo sorry ni Mathayo kĩ Mathayo mũgwanja tathoma mũgwanja mũrembo. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia. Mathayo Akarathi ĩrauga atĩa kĩambĩrĩria? Mũtigatuanagĩre nĩgetha ona inyuĩ mũtikanatuĩrwo nĩ Ngai. Kĩrĩa tũkuga haha kana kĩo kĩa Ngai kĩrauga Mathayo mũgwanja kwambĩrĩria ĩmwe kĩo kĩa Ngai kĩrauga tũtige gũtuanagĩra macira macira tũtigane na namo tondũ mũtuanĩri cira arĩ ho tondũ kũrĩ andũ maratuĩranĩra macira na macira marĩa maratuanĩra matireka wega. Tondũ ndĩregua ani atĩ mũnene witũ nĩ arahũrirwo kana ũhoro ũcio nĩnjiguĩte kana nĩ atĩ ũhoro ũcio DP Gachagua DP Gachagua nĩahũrĩtwo kũrĩa kanitha-inĩ nĩ ũru. DP Gachagua DP Gachagua ndĩreguire nĩ ahũrĩtwo kanitha-inĩ. Gĩko kĩu marekire nĩ marekire gĩko kĩũru na gĩtanakenia Ngai. Ngai acũthĩrie arĩ igũrũ nĩ arona andũ nĩ magire wendo na nĩkĩo Mathayo auga tiga gũtuanĩra tondũ mũtuanĩri arĩ igũrũ. Na watuĩke mũndũ wa gũtuanĩra cira Mwathani nĩ ararega andũ matuanĩra macira reke tũtuĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ. Na nĩ mũrekire ũru mũno mwĩ kanitha ũcio mũrahũrire mũnene ũcio mũndũ ũcio ararĩ mũnene witũ na nĩwe mũnene witũ nginya ũmũthĩ tũtigatiga kuga nĩ mũnene witũ Gachagua nĩ mũnene witũ na thaire mũrathiĩ mũkamũhũra mũkamwĩka matharau mũkamũhũrithia we ũngĩkorwo tũmanĩrĩte ndungata ĩyo ĩhũrwo Ngai arĩ igũrũ nĩonaga na inyuĩ makanitha mũreka kĩnyume na ũrĩa Ngai areka atĩa mũtuĩkire Afarisai na Sadukao nĩguo matuĩkire marĩa mambithirie Jesu tondu Afarisai na Masadukao moire Jesu makĩmwambithia mũtharaba-inĩ magĩcoka makĩmũteca na makĩmũhũra nginya na nĩma tondu kĩu kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ makohani koguo kanitha ũcio nĩ andũ amwe ha kũnyarira ndungata ya Ngai ĩtekĩte ũndũ na no njugire atĩrĩ gĩko gĩtĩkĩe na acio maraũrire mũthamaki ũcio ti Gachagua mahere maherere ũ maherere Ngai iwe nĩ bishop iwe nĩ etagwo ũyũ mũnene kanitha wa Katholiki etagwo atĩa Bishop anaitangwa Cardinal. Cardinal nĩ cardinal cardinal ona kwa wĩ cardinal kana wĩ haki bishop kuhura mutongoria utikuga ati DP Gachagua ti mutongoria ona thaa ici ni mutongoria witu na twi no mutongoria na ni murekire uru muno kumuhura na kumwika matharau na kumuhurira ngari yake muthie muhere na mumuhombe msamaha ini mahoye muthamaki ucio msamaha tondu mundu ucio no atuike kira Ngai endaga niki kiratuma meke uru uguo wakufanya vizuri usihukumu hiyo hukumu yao inafanya wapige mtu na wasifanye hivyo tena. Mathayo Yesu alisema akaambia wanafunzi wake msihukumu ule na hukumu akwa bigu akwa biguni mm. Maramuhurira ki maramuria ki niki kiratuma matongorio ni roho wa Saitani tondu ucio ni roho wa Saitani no ucio uramukunyanire ahotwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ĩni matineka wega kana ona ni wega tene ani ni wega kwaria mati wega andu ni magena wendo reke andu mathi kanitha-ini uwe na kiathiete athie Ngai amuhonokie no thutha Ngai aramutumite kanitha ucio kwina undu wiho ahonokio riu mathi mamuhura ri niki marekire Ngai ndangituma mundu oro uguo kanitha-ini ona kwa ni mundu wa siasa ona kwa ni u kana nu atari na gitu atari na gitumi koguo ni marekire uru na maherere Ngai ona mutungatiri mwene kanitha ucio ahoe msamaha tondu ndangirarekire ndungata ihurirwo gwake. That is very bad mbele ya Mungu. Walikosea na mathi maherere ndungata iyo mathi merere DP Gachagua mamuherere ona mutungatiri ucio athie ahere tondu ndabati kuhurwo na inyuĩ mũrahũrana Kenya tigari maũndũ macio mwenamo mwi mũrahũthĩrwo nĩ ngoma mũkahewo mbeca mũgathiĩ kũnyarira andũ nĩ mũreka ũru na nĩ tũrona maandĩko manuga nĩcio ciendirio Jesu ciringi 43 thate Yesu akauzwa akakufa msalabani. Pesa ndio inawasumbua. Tuache tamaa Kenyans. Wa Kenya mwache tamaa. Kenyans mbadilike na mrudie Mungu. Tuache tamaa ya kupenda pesa kuliko Mungu. Pesa inafanya uwe ndugu yako. Pesa inafanya uwe dada yako. Pesa inafanya uwe mtu ambaye innocent. Please Kenyans, I beg you, my friend. Tukae na upendo. Tuko watu wa mama moja, baba moja. Na kila mtu hata akiwa wewe ni wa saitani, umeumbwa na Mungu. Hakuna mtu ameumba, hakuna saitani ameumba mtu. Saitani hana mtu. Mungu ndiye ameumba mtu. Na hivyo Mungu ameumba mtu, anataka tukae na upendo. Wakubwa kwa wadogo, wadogo kwa wakubwa. Tunyenyekeane, tupendane, tupende rais wetu, president wetu, Dr. Ruto, tumupende na viongozi wake, tumuheshimu, tumuheshimu kila wakati, tuheshimu. Lakini si kwenda kupiga mtu. Makosa. Wow. Makosa my daughter. Ciugo ciaku cia mwisho ũkĩrĩkĩrĩria no heane namba ya thimũ. Ciugo ciakwa cia mwisho no njugire atĩrĩrĩ. Tathoma Mathayo 17 kairĩtu. Mathayo 17 ithano ĩrauga atĩa? Mamarikanie nĩ Good Friday, nĩ ũramera? 17 ithano. Ũramera atĩa? Ta mere rĩngĩ. Friday mweri 18 nĩguo twĩna kesha kũrĩa kwa kanitha-inĩ wa Bishop Lucy harĩa Dandora kanitha-inĩ wa Aba. Na ngamaririkania atĩ namba ya Bishop ya thimũ nĩ tũgũgwĩkĩrĩra haha thĩ, na ũngĩaga kũnyita Bishop itũ nĩ tũgwĩkagĩrĩra haha igũrũ, bado watũnyita no tũgakorwo tũgĩkũhe direction, na nĩ tũgakorwo twĩ live kũrĩa kwa Chemi Media na Ann Gachau. Amen. Tũrũmĩrĩra mũthenya ũcio. Na muke na muke na mutigatire muke thiu tukenere kwambwo kwa Jesu Kristo. Na niguo turiukirio rucini ugikia rucini thaa 12 twakwa turiukire maundu maitu mariuke. Ta thoma 17 nini waguria Mathayo 17 ta thoma riri ithano irauga atia? Na riri o hindi iyo Petro aragia itu ria ni mugwanja oca ta thoma mugwanja monekana iyo ndirenda kumanisa. No Jesu akiuga no Jesu agĩũka akĩmahutia akĩmera atĩrĩ, ũkĩrai na mũtige gwĩtigĩra. Jesu akĩhutia arutwo ake mahinda marĩa mathiĩte kũhoya, kana Jesu atũrĩte na arutwo ake gũkũ makĩhoyaga, magĩthiaga kũrĩa irĩma-inĩ makĩhoyaga, na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩre amerire atĩrĩrĩ, akĩmahutia akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, tigai gwĩtigĩra. Ehe. Nao matira maitho gũtirĩ mũndũ monire tiga o Jesu wiki. Namo matira maitho gũtirĩ mũndũ monire o tiga Jesu wiki. Kwoguo reke ngwĩre, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ no magũtige no Jesu ndageka atĩa? Ndangĩgũtiga. Praise the Lord hapa. Amen. Andũ no magũtige tondũ mauga atĩrĩrĩ, makorire gũtarĩ mũndũ no Jesu no we arĩ wiki. No ũkorwo wĩna ũrata na andũ, no ũkorwo wĩna ndũgũ na andũ, no ũkorwo makwendete no no magũtige. No Jesu tondũ maandĩko mauga makorire Jesu mũtheri. Kwoguo mwana watuma ndũgũ na Jesu na wenda Jesu na watungatĩra Ngai, Ngai ndagagũtiga. Mũrĩkoragwo nake mũrĩ agana mũrĩ erĩ na Jesu ndagagũtiga. Na nĩ tũrona arata arĩa twarĩ namo ma mbere nĩ matũtigire. Niĩ njapotete andũ aingĩ mũno, no gũtirĩ mũndũ ũnjĩraga ona hanini tondu ni mandigire no Jesu ndandigi. Ni kamba kwendwo ni Ngai tondu Ngai ndageka atia? Ndagagũtiga. Tondu mundu ni ugukwenda acoke agutige. Ni wega gwikara na Jesu tondu arutwo ake makorire matirĩ na mundu, ni Jesu wĩho. Tondu ona wathiĩ irima Jesu e nawe, ona wathiĩ kaburi Jesu e nawe, wetwa kimba oi Jesu ndagagũtiga. Ona andũ magũtiga harĩa kaũa-inĩ Jesu ndagagũtiga. Ngoro yaku agakorwo na enayo. Kwoguo ngwenda kũmera atĩ Akenyans othe arĩa mekwa ngoma na arĩa mekwa Ngai, endai Jesu na mwende Ngai na mwĩnyihie na mwathĩkĩre mũgambo wa Jehova. Ngai nĩwe ũtangĩmũtiga no andũ nĩ makamũtiga. Mũini wa rwĩmbo ngenagia Lucy Ng'ang'a augaga atĩrĩrĩ, mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. Mundu mumeneku akamwiyendera, mbeũ yake akamĩmenyerera. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩroaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Nditiguo mũciari no eka atĩa? Ĩ Ngai niĩ ndĩrenda andũ matume onawe Chemi, onawe Ani, onawe Ngatho, nĩrenda ndũgũ yenyu na Ngai ĩrũme. Nĩwona ndũgũ yenyu na Ngai ĩrũme gũkĩra maũndũ mau. Ndũgekĩre mũthuri aba, mũthuri nĩ wagũtigia we nĩ wakũra, mũthuri nĩ akwenda ũranuka mathugumo nĩ gũciara mũno agũte. No Jesu ndagagũte, Jesu ndagagũtiga ona wahũka magego. Jesu arĩkwĩraga I love you man. Jesu ona watamũkĩrwo nĩ nguo nĩ arĩkwenda. Koguo na mbere ũtume ndũgũ na andũ, tuma ndũgũ na na Jesu Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ. Wona watuma ndũgũ na Ngai ndagagũti. Arutwo a Jesu mauga atĩrĩrĩ, matigirwo nĩ andũ magĩtigwo na Jesu mũtheri. Nĩ monire mũndũ ũngĩ Jesu mũtheri. Jesu no ndagagũtigwo na ũkĩnungaga. Jesu ndagagũtigwo na wamenwa. Ona watewo nĩ arĩa mũrĩaga namo, Jesu ndagagũte. Ona wamenwo nĩ arĩa mwanakorwo mwĩ nao, Jesu ndagagũte. Koguo nĩ wega ndũgũ yaku na Ngai ĩrũme gũkĩra ya mũndũ wa thĩ. Na ndinakwĩra mene mũndũ endanai tondũ Jesu aratwĩrire atĩrĩrĩ, ngamenya mũrĩ akwa. Mwenda? Akĩra Agalatia, nyue Agalatia haya, mũrogetwo nũ Agalatia, nĩguo ĩrauga. Paulo akĩaria kanitha wa Galatia, akĩmũria inyuĩ Agalatia haya, mũrogetwo nũ? Mwanjĩrĩrie na roho na mũraringe na mwĩrĩ. Tondũ andũ arĩa marĩ kũ Kenya ĩno itũ kana bũrũri ũyũ wothe, manjĩrĩrie na roho, marĩkĩtie na mwĩrĩ. Ĩngĩ arĩ gũkũ rĩ, manjĩrĩrie na roho, mauga station line, rĩu mararĩkia na mũcuba na mũndũ. Arĩa manjĩrĩrie na roho, mararĩkia na kĩ? Na mwĩ? Na mwĩrĩ. No nĩngwenda gũkinyĩrĩria andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩwona Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ndatiganagĩria mũndũ. Rĩu nĩithuĩ tũtigaga Ngai? Ngai ndagũtiga, no ithuĩ nĩithuĩ tũtigaga Ngai. Na nĩngũmĩrĩria andũ arĩa marĩ kwa Ngai, tũrai kwa Ngai na mũtikaume kũu. Ngĩmũtiga na mũtiga na Ngai, na mũtiga moko-inĩ ma Ngai. Jeremia arauga atĩrĩ 17, ta ngũria rĩa mũico tũthome tũthiĩ. Jeremia 17:5 ĩrauga atĩa? Jeremia 17. Tathoma kairĩtu. Nĩ mũtiga na kĩu tũhoye. Jeremia 17. Ithano arauga atĩa? Mũhari wa 5. Wakwa tu ithano ũgũthiĩ 7. Mwathani ekuuga atĩrĩ. Mwathani Jeremia arauga atĩrĩrĩ. Mwathani ekuuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũndirikaga. Mũndũ ũrĩa ũndirikaga. Akehoka mũndũ. Agĩoka mũndũ. Akaiga mwĩhoko wake. Akaiga mwĩhoko wake. Harĩ mũndũ ũrĩa. Harĩ mũndũ rĩ. Ũrĩa ũrũkũngũ. Ai. Ũrĩ o rũkũngũ. Ah, thoma wega kairĩtu. Aikaraga mwĩhoko wa akaiga mwĩhoko wake harĩ. Hebu soma vizuri mtoto wangu. Soma vizuri. Ndio nĩrarĩkia nayo. Mwathani ekuuga atĩrĩ. Mwathani arauga nĩ mwathani ũraria kũbĩta ibuku rĩa Jeremia. Mũndũ ũrĩa ũndirikaga. Mũndũ ũrĩa ũndirikaga. Akehoka mũndũ. Akehoka mũndũ. Akaiga mwĩhoko wake harĩ mũndũ. Akaiga mwĩhoko wake harĩ mũndũ. Ũrĩa ũrĩ o rũkũngũ. Ũrĩa ũrĩ o rũkũngũ. Arogwatwo nĩ kĩrumi. Arogwatwo nĩ kĩrumi. Yes. Mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ mũndũ. Mũndũ na nĩ rũkũngũ. Kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩrĩrĩ, arogwatwo nĩ kĩ? Nĩ kĩrumi. Ndũgati kwĩhoka mũndũ. Mwathani nĩ atwehererie. No ũngĩthoma ĩyo 17 ĩrauga atĩrĩrĩ. Mwĩhoka, tasoma 17. Tũrĩkie nayo. Twĩ 17, thiĩ 17. 17, tekoroka 17, nauga atĩa? 17, 17. Ndũkae kũnjĩkĩra guoya, we-rĩ nĩwe handũ hakwa ha gwĩtharĩra. Au nĩ ahĩngĩcana. Tathoma wathoma 7. Yakwa rauga atĩrĩrĩ, amebarikiwa ni mtu yule. Nĩ 7 ti 17. Gũthiĩte 17, 17. It's okay, no. Sorry my daughter. Thoma hau. Tathoma rĩu 5 no ũcoke ũthome 7 mtoto wangu. Tũrĩkie na 5, cokera 5, tũrĩkie na 7 tũhoe tũinũke. 5 ĩkauga atĩrĩrĩ. Mwathani ekuuga atĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũndirikaga. Mũndũ ũrĩa ũndirikaga. Akehoka mũndũ. Akehoka mũndũ. Akaiga mwĩhoko wake harĩ mũndũ. Akaiga mwĩhoko wake harĩ mũndũ. Ũrĩa ũrĩ o rũkũngũ. Ũrĩa ũrĩ o rũkũngũ. Arogwatwo nĩ kĩrumi. Arogwatwo nĩ kĩrumi. Mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ, maandĩko matwĩra arogwatwo nĩ kĩrumi, tondũ mũndũ nĩ rũkũngũ, na mũndũ no agũtige, mũndũ no akwĩrĩre ũndũ akũhenie, mũndũ no akwĩre mbeca akũhenie, mũndũ no akwĩre nĩagagũikia akũhenie, mũndũ no akwĩre nĩũgagũtwara mũrĩmo akũhenie. No wona wehoka Ngai, maũndũ macio mothe nĩmagakinyanĩra. 7 tũrĩkie. Kũrathimwo rĩ. Hallelujah. Nĩ mũndũ ũrĩa Tacokera msemi. Kũrathimwo rĩ. Kũrathimwo rĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake. Nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Mwathani. Harĩ Mwathani. Hallelujah. Amen. Ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ ũ? Mwathani. Harĩ Mwathani. Ari ari. Tauga tauga huku tauga. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Mwathani. Thank you. Amen. Ngai nĩ amũrathime mũno. Amen. Mũtikaige mwĩhoko kũrĩ mũndũ wa thĩ, igai kũrĩ Ngai. Na nĩ mũkũthiĩ kũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru twetĩkie ũguo. Namba ya thimũ nĩ 0 726 98 89 06 0726 98 89 06. Wow. Reke tuhoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa sababu ya mchana wa leo. Tunasema ni asante kwa yale umetutendea Bwana, umetubariki, umetuinua. Kutupe uhai si jambo la kawaida, ni mkono wako. Pokea sifa na shukrani. Mungu, wengine wameaga dunia. Tumeona wengine wamekufia kwa barabara, na wengine wamekufia hospitalini, na wengine ni wagonjwa. Lakini Baba, vile tulivyo hapa na Chemi na Ann, Baba tuko wazima na ngatho. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya ule ambaye anatusikiza na ule anatuangalia katika Chemi Media, Ann Kasao. Mungu wangu, tunakushukuru kwa sababu wanapopitia kwa na hii video, neema yako iwatose. Wanaposikiza Jehova hii video, waje wafunguliwe kupitia damu ya Yesu Kristo. Ninawaombea wasikizaji wetu na wale wanatuangalia, uwakumbuke na uwabariki na watende mema kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea nchi yetu ya Kenya, tunaombea president wetu Ruto, Dr. Ruto William, pamoja na serikali yake, uibariki na ukawainue na kuwatenda mema. Tunaombea raia wote nchi yetu ya Kenya, tunaombea dunia mzima, kila kiumbe kilio hai tunakitakasa kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wale watakayekutegemea hakuna siku atakayeharibika. Umetuambia kwamba kuweka Jehova tumaini kwa mwanadamu ni laana. Jehova, ninaomba tuweke tumaini kwako na ndipo tuweze kubarikiwa. Mungu wangu na babangu, tumesikia vile neno imesema ati wakati Jehova Jire Naomi alienda nchi sio yake, alimaliziwa watoto na mume, alirudi bila watoto. Ninaomba msikizaji wangu, ule anaweza kuwa ametoka kwa Mungu kwa sababu ya shida, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya mateso, wasaka kurudie baba yangu, kwa sababu kwako kuna mkate, kwako kuna usalama, kwako kuna amani, kwako kuna mafanikio, kwako kuna ushindi. Baba, pokea sifa na shukrani. Nimebariki TV ya Chemi Media, uwabariki na ukawainue pamoja na Ann Kasau na Ngatho. Hii TV iende mbali. Mungu, ulinionyesha ukaniambia hawa watoto wataenda mbali, kwa sababu Jehova hakuna pesa wanaitisha watu. Wengine wanaitisha watu pesa ndio wakaenda kwa platform yao, lakini hali na Chemi na Ngatho hakuna pesa wanatuitisha. Wanatukubali tukuje hapa tujimwage. Mungu akutupeane neno lako. Pokea sifa na shukrani. Hakuna kitu wanaitisha mtu, wanatuchukua bure. Mungu, barikia watoto, wainue, watende mema, wache TV yao iende dunia mzima, wakubalike na wabarikiwe na waonekaniwe, na ile balaa inaweza kuendea wachuchwe chini. Hiyo pepo tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, wabariki na ukawainue, na inue kila msikizaji wetu na dunia mzima, amani ionekane. Wagonjwa walio hospitalini tunawaombea uponyaji, wale walio nyumbani wagonjwa tunawaombea uponyaji, walio nyumbani wakiwa na mateso tunakuomba wafungue. Yesu Bwana wa Mungu, wakati tutakayekuwa na mkesa furahi, tunaomba Mungu wangu ukubali kufufua masida ya watu, wale waliokufa kiroho uwafufue siku hiyo, wale waliokufa kifinancially uwafufue hiyo siku kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutupa na huyu mwanya wa kuongea. Mungu, barikia watoto kwa kuniita na kukuja kwa platform yao, na Jehova naomba upeleke mbali maisha yao iende mbali kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoachana Jehova, roho ya kirathimo gĩaku gĩthiĩ nao na niĩ na kirathimo gĩaku Baba. Tũngĩgacemania mũthenya wa Friday, kecema ĩ nene na ĩ njega, andũ mokĩte kũrathimwo, arĩa marĩ mũrĩmo matũthikĩrĩrie, arĩa marĩ Kenya matũthikĩrĩrie, arĩa marĩ kona iria itũrigicĩirie ũgatũma matũthikĩrĩrie Baba, tondũ Ngai mũthenya ũcio nĩ ũkũhora andũ, nĩ ũkarathima andũ, nĩ ũkariũkia andũ arĩa makuĩte, nĩ ũgatũma mĩtũrĩre yao ĩagĩre. Jehova Ngai wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio Baba. Rĩu reke Chemi Media na Ann Kasau na Ngatho iende mbali, iingie mpaka mazingira yote na kila area baba yangu, watakaenda kuchukua hii video ama kuchukua soo, wakubalike na wabarikiwe. Uwabariki, watumiage msaada kutoka mbinguni kwa ile kazi njema wanafanya. Hawa watoto watabarikiwa na watainuliwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naombea familia zote zimeoa na zimeolewa, naombea masingo mother, naombea watoto wao, naombea hata wale wameolewa na kapo zote, naombea wajane, naombea viwete na vipofu, wote walio mahali hapa wakiwa na shida, tunaomba ukawatetee, mtetezi wa hospitalini wapone, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu twaomba tukiamini. Amen. Nĩ ngatho nginya twĩrĩkane mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũcemanie kesha na Ngai akũrathime. Nginya mũthenya wa Friday tũgakorwo live kũrĩa gwa Chimi Media na Gachao.